kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere yaoirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mayo ahorirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo
arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo natho. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Wĩ mwagĩrĩru we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ mũiguatha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũtũhotanagĩra mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Ũtũririkanaga na ũgatũiguĩrĩra tha na ũgatwarana hamwe na ithuĩ ng'endo-inĩ citũ ciothe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ na thakame theru ya Gatũrũme na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ aku Ngai. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ririkana wĩra ũyũ. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no mathambie no matherie no mahotanĩre Ngai. Mathambie no matherie na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩranyũrũrio mahinda marĩa tũrĩ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ Mwathani, mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tuonete na maitho Mwathani, tũkona mĩhianano ĩkĩambarario na ĩgĩtheremio. Tũrekere Mwathani, mũiguĩre-inĩ ona muonere-inĩ wa maũndũ tũrekere Ngai witũ. Nĩtũmenyete tũtũrĩte thĩ mehia, thĩ mawaganu maingĩ na thĩ yambararagia mĩhianano, na thĩ nyũrũragia rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai wa igũrũ tũhotanĩre. Nĩgũkĩrio wokĩririo nĩ arutwo mahinda marĩa wakomete gatarũ-inĩ wĩ toro, rĩrĩa ũgwati wokire na rĩrĩa ũgwati wonekanire. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wagucĩtie muto nĩgetha ũkome. Ngakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ warahũrwo nĩ arutwo aku nĩ warahũkire, na warahũka mbara ĩrĩa yarĩ iria-inĩ ĩgĩthira. Warahũka ũru ũrĩa warĩ iria-inĩ ũgĩthira. Warahũka huho na makũmbĩ iria ciarĩ iria-inĩ igĩthira. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo ona ũkĩnyũrũrio mũhuro wa riũa ndũrĩ toro. Ona ũgĩcambio mũhuro wa riũa we ndũkomete, nĩ warahũkire. Ona gũkĩrumanwo irumi njũru nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku we wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri na mwene ũhoti, mwene gũkirĩrĩria, wĩrutĩre wĩra arĩ we. Wĩyũrĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩ we.
niwe twihokeire wira waku Ngai. Jesu kigongona githeru wi mwagiriru na wi muthingu, na wi Ngai utangicenjia no tangigaruruka. Icio ingi ciothe ti Ngai, ni ngai cia mihianano. Onania hinya na unene waku, we muhoreria wa makumbi, we muhoreria wa huho, onania hinya na unene waku. Ngai wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ithuĩ tũtigwetha ngumo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtigwetha igweta kũrĩ andũ arĩa mendete igweta. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ tũcigĩte thĩ nĩ tondũ wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũtirĩ nacio, tũticikuĩte ciande-inĩ citũ, tũkuĩte kiugo gĩaku. Ngumo cia thĩ nĩ ithiraga, itĩo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga. Ũguo we wĩ Ngai. Nĩndakwambararia mũno we Ngai witũ, nĩndakũgoca mũno we Jesu witũ. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda kiugo-inĩ gĩaku. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda, na ũrĩa ũngĩ nĩoige ũrĩa ekwenda, no gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai witũ. Gũtirĩ ũgũtũũra muoyo, ithuothe no tũrĩkoma. No Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩhokete, na ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa tũkuĩte ona rĩrĩa twĩ muoyo wĩ Ngai, utacenjagia na utagarũrũkaga. Rĩrĩa tũkomete ona rĩrĩa twarahũkĩte wĩ Ngai, utacenjagia na utagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Aya makwĩhokete na magakwenda na mana roho rwa mbara cia kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku gĩtirũagĩrĩrwo nĩ kĩrũagĩrĩra, kiugo gĩaku gĩtiũragĩrio nĩ kĩyũragĩria, kiugo gĩaku gĩtihingĩrĩrĩkaga nĩ kĩyethagĩra njĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Hinya ũyũ tũretĩĩa naguo wa mwĩrĩ no ũrĩharũrũka, na ikonde ici no irĩrĩkia kwĩha. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũhe ũguũrio ndungata yaku Ayubu atĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Ũguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ ona twetĩĩa nakĩo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Ona rĩtwa rĩaku rĩanyũrũrio Mwathani, no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũnyũrũria. Ona wamenwo na wathũũrwo, no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũmena na igagũthũũra. Ũguo itirĩ ũndũ itariĩ na itirĩ ũndũ ihana. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga. Nĩkĩo ndakũnenehia. Thereria kĩgongona gĩkĩ na ũnyamũrĩre kĩo, tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa njũĩ gĩaku. Ndũkanareke ndutane matũhũhũ, ndũkanareke ngorwo ndĩ haha ngenia andũ, ndũkanareke njarie mũgambo wa kĩrĩndĩ, ke njarie mũgambo waku na ngorwo ndĩ haha ngũkenie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Andũ aya no ngĩmomia mbaru nĩ mĩtheko, gũtirĩ kũndũ mangĩkũroria. Andũ ona ũngĩmakenia gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra mũnene. Wendo wa mũndũ agũtigagĩra kaburi-inĩ na ihumba rĩa tĩĩri na mahũa, agagũkinyia mũthia. Nowe
nĩ ũthiaga na mbere na wĩra igũrũ rĩa mũndũ waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũtheru, nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, ndakũgoca mũno, we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũramethũrire tũtembe, we ũtoranĩtie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa cia thamaki a thĩ, na ũgatorania matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu witũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega. Kĩrĩra gĩa thĩ ndigũkĩenda, kĩrĩa gĩthugundagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngwĩrirĩria kĩrĩra gĩaku gĩ giki na ndiĩgarũrũka meciria, ona ngoro nĩ ĩtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Gwĩthĩna kũrĩ gĩkeno, kũrĩ nduma, kũrĩ ũtheri, we wĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai, ngai cia mĩhianano ti Ngai, ngai cia ũndũire ti Ngai, ona ũndũire wa Ũyahudi ndwakũmakirie, Ũyahudi wa Akolosai ndwakũmakirie, Ũyahudi wa Mũroma ndwakũinainirie. Ngai wakwa mwathani wakwa, Ũyahudi na Roma matiakũinainirie. Nĩ thengio, nĩ thengio. Theria meciria ma andũ aya tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Theria ngoro ciao, theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai ũtarũagĩrĩrwo, Ngai wĩrũagĩrĩra, Ngai ũtoragĩrio, Ngai wĩyũragĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ndakũinamĩrĩra. Ndikũinamĩrĩra ngai cia thĩ, ngũinamĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndikwĩnyihĩria ngai cia itonga na nene na andũ arĩa marĩ igweta, ngũnyihĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church, ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ ahoi mĩhianano, ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ arĩa marenda gũcaini makorwo no. Nĩ ndagũtĩĩa we ũconoraga Hamani, nĩ ndagũtĩĩa we wambararagia Moridekai, nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ we ũconoraga andũ arĩa megũthaga gĩthũri makona tarĩ o, na rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ, thege thege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mũtheru. Ithuĩ ti ngumo twethaga, ithuĩ ti indo twethaga, nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩriragĩria. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohoretwo, arĩa mohoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na rĩo gũtũteithia kuohora rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra ĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinda maya ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra.
ndingiriganirwo ni kunengera na ndungata na ngombe ya wira waku Bishop Lecho Wangari moko-ini maku. Ni orotetwo ni moko maingi, ni aririirwo ni tunua tuingi, ni eciriirio ni meciria maingi, no we wi Ngai wa ũhotani. Twikaniria meciria-ini maimaramari, twikaniria miariria-ini ya tunua turia tuturiku. Ngai kigongona kiama twikaniria nginya moko-ini ma andu aria mari hinya, ureke mome. Niwe wari na muthamaki Jehoshafatu, kimwira Jehoshafatu barati yaku nie ni ũhotani ngukunengera. Ritwa ria Ngai uyu ni itheru na ni riri hinya. Twanengera na ndungata ĩno moko-ini maku, gariurana na aria maragariurana nake. Gutire macindano-ini ari, gutire kihitahitano-ini ari, ti uingi wa andu aretha arari uhoro wa uthingu no theru no uhoro wa ma, no guo niguo kuri. Icirĩro-inĩ rĩa mũndũ mũthingu nĩ ũkoragwo ho, ũguo wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũthingu, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũtheru, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara, Jehova wĩgocithie. Wĩonanie Ngai tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, tondũ wĩ mũigua tha na wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo iria ũrekereirie kũrĩ andũ aku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno. Ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme, na ndekĩra ũira wa ũtorania tũnua-inĩ twitũ ona kanua-inĩ gake. Ũmũtoranĩirie na ũmũrũĩrĩire na ũkamũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndekũhoithio mĩhianano nĩ thĩ, ndekũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya na igweta, ekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũkwendete, na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩkĩo tũroiga wĩ mũhotani, wĩ mũhotani, wĩ mũhotani. Mũrũi mbara cia thĩ nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndagũtũgĩria. Wĩ ũtoragia mĩhianano yothe, wĩ ũtoragia wara wothe na mwĩtĩo wothe, wĩ ũtoragia ũhinga wothe, nĩ ndakwĩinamĩrĩra. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Kanitha wa Jesu Kristo wĩ moko-inĩ make, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kũgoca nĩ kũrĩa Ngai aikaraga, na nowe wagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ manyitanĩire na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa gatandatũ. Ũkai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Atumia mũriria Mwathani, igwe twatigire njũkũ na mũthara.
turike thiini wa mahoya. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Ndaguthaitha tu magarurira miturire, ndaguthaitha tu macenjeria miturire, niwe ndathaitha tu. Jesu kigongona githeru, we uingiraga ona mirango imihinge, we wionithanagia kuri andu aria wendete, wionithanie wira-ini uyu, wionithanie kigongona-ini giki, wionithanie biacara-ini cia andu aku, wionithanie micii-ini ya andu aku, thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Githiri ni ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai, aturute na atugaire kiugo kia Ngai na njira ya maandiko. Maitho makwa ni mekuracurio, na ni handu hariku ta njiragia atiriri, uria utirire ni ekuracuririo ritho, ritho riraracuriria andu aria mari handu hariku. Guoya wa andu a Ngai ni iheri, no guoya wa thu nigetha igwitigire ni Ngai urekagiriria. Ngai arorekereria guoya wa thu itura igwitigirite. Haleluya. Na itura imenyete ati we ni gwitanio witanitio. Ni kiumia giki tariki 16 mweri uyu wa gatandatu kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Bomongo Marurui along Northern Bypass. Ndukanatire. Ngai wi Ngai, twi thiini wa bururi-ini wa Kenya, andu aku me moko-ini maku, andu aku me moko-ini maku. Ciiraniro cia anene aitu itiahingire, matiendaga kuorotwo na matiendaga kwaririo na matiendaga kwirwo, no ciiraniro ciaku iticeragirwo ta cia thamaki a thi. Ciiraniro ciaku iticeragirwo ta andu a muhuro wa riua. Ici ni ndungata na ngombo cia wira waku aria marugamite kigongona-ini giki, turugamite tugiguthaitha. Ni twakwenyihiria muno Ngai, biacara citu ni ciorotetwo, mawira maitu ni morotetwo, na tondu ni uri tha, igwirira andu aya aku tha, igwirira aruti a biacara othe bururi-ini wa Kenya tha. Gutiri ruhonge rutarakaya, gutiri andu matarateta. Tungikiurira ku Jehova tiga hariwe. Ruo ruru ni rutururiire muno, na ni njui tuhoyaga Ngai uiguaga, tuhoyaga Ngai waragia, tuhoyaga Ngai ututhikagiriria, twahoya utuhuthirie muikarire na muturire. Irio cia kawaida no ikugia goro, mikire ya maundu no ikugia goro, na angi micara ti miongerere kuria marutaga mawira. Jehova, maisha ni mekurituha, no turi nawe Ngai witu. Tuteithie Ngai, tuteithie Mwathani. Biacara citu twaciga moko-ini maku, mawira maitu twamaiga moko-ini maku. Biacara ici citu twaciga moko-ini maku, na ni twacihanda kigongona-ini giaku. We wi Ngai, we wi Ngai, gutiri ruhonge rutekuoroteka, gutiri ruhonge ruteguthingitha. We mugarurania wa maundu na muhuthia wa muikarira na muturire, niwe twihokete. Tumura kanua gaku uge kiugo kihuthu, niwe twihokete Ngai, niwe twihokete Ngai. Uga na hinya, niwe twihokete Ngai. Twehoka nene matie tuteithia, twehoka thamaki matie tuteithia,
niwe twihokete Ngai. Biashara-inĩ citũ niwe twihokete. Niwe twihokete Ngai. Niwe twihokete Ngai. Niwe twihokete. Riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro niwe twihokete. Thank you Ngai. Thank you Ngai. Niwe twihokete Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga niwe twihokete Ngai. Tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũgĩkwĩrwo tũhũthĩrie mũrutĩre witũ wa wĩra. Kwĩna ruo, kwĩna kĩeha, kwĩna maithori. Tũtiũĩ tũkũigwo ha, tũtiũĩ tũkwĩrwo atĩa, no niwe twĩhokete Ngai. Niwe twĩhokete Ngai. Niwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtirĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tũkwĩhoka. Niwe tũkwĩhoka. Mũrĩithi tũrĩithĩrie mawĩra maitũ. Tũrĩithĩrie wĩra wa moko maitũ. Tũrĩithĩrie mawĩra maitũ. Na ndũkareke monohwo nĩ Saitani. Tũrĩithĩrie mawĩra maitũ. Tũrĩithĩrie biashara citũ. Tũrĩithĩrie mawĩra maitũ Ngai. Twagũthaitha tũrĩithĩrie mawĩra maitũ. Tũrĩithĩrie biashara citũ. Ngai tũririkane. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ. Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ngai tũhũthĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tũhũthĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhũthĩrie mawĩra maitũ. Ngai tũhũthĩrie biashara citũ. Tũhũthĩrie biashara ici. Tũhũthĩrie mawĩra maitũ. Nĩ ruo ciĩranĩro ikĩaga gũkinyanĩra. Ciĩrĩro ikĩaga kũhinga. Kuma tũnua-inĩ twa thamaki. No twakũhoya we ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga. Itihana ciĩranĩro cia mũndũ wa thĩ. We Ngai tũteithie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge kũgoca nĩ kũrĩa Ngai aikaraga, na nowe wagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ manyitanĩire na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa gatandatũ. Ũkai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũrike thĩinĩ wa mahoya. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria. Wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya. Wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga. Nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Ndagũthaitha tu magarũrĩra mĩtũrĩre. Ndagũthaitha tu macenjeria mĩtũrĩre. Nĩwe ndathaitha tu. Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũingĩraga na mĩrango ĩmĩhinge.
wewe onithanagia kuri andu aria wendete wionithanie wira-ini uyu wionithanie kigongona-ini giki wionithanie biacara-ini cia andu aku wionithanie micii-ini ya andu aku thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Githiri ni ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai aturute na atugaire kiugo kia Ngai na njira ya maandiko. Maitho makwa ni mekuracurio na ni handu hariku ta njiragia atiriri uria utirire ni ekuracuririo ritho riraracuriria andu aria mari handu hariku. Guoya wa andu a Ngai ni iheri no guoya wa tho nigetha igwitigire ni Ngai urekagiriria. Ngai arorekereria guoya wa tho itura igwitigirite. Haleluya. Na itura imenyete ati we ni gwitanio witanitio. Ni kiumia giki tariki 16 mweri uyu wa gatandatu kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathe-ini Bomongo Marurui along Northern Bypass. Ndukanatire. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithue gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria wi Ngai utwamukagiria twakaya wi Ngai utwitikaga ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Ndugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko. Ndugatunine ni urimu witu, ndugatunine ni uremi witu, ndugatunine tuniro ngathio rwitu, ndugatunine tu Ngai ni kurema gwitu tuigwire tha. Ni ukanyitanira na ithue tugithathaiya ni baba yangu ni baba tukihoya. Wi Ngai uiguaga andu ake ni twakwenyihiria muno ni twakugoca muno ni twakwambararia muno we Ngai utwaranaga na ithue. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo ni tondu wi mwega ona tukimugoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero shughuli ganitira masese guko Jusufu athurire gutingierekeirie muthiro wa mbura ya mbembe guko thurite ikinyu agithie kwihinga aikarite tina-ini kia muti wa mugandi Ngai yake mwendia-ini urie ni bara yathire kana ni kuongerereka. Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa 7 kuria ciro-ini ya Theophilus Church Bomongo Marurui along Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi
wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũhete ũhoti na hinya, na ngakena nĩ tondũ wa thayo wa Kristo Jesu, na ngaigua nyihĩte mũno nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ twehokerwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tũmwambararie, nĩgetha tũmũgoce, nĩgetha tũmũnenehie, ona nĩgetha tũmũinamĩrĩre arĩ we Ngai witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ mũtugi tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ mũigua tha tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya mũingĩ tawe. Ũguo Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ anenehe mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũtherie gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jeremia 37, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũma tũtaũkwo, nĩ egũtũma tũnyite, na nĩ egũtũma tũigue ũrĩa arenda. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, na ndakwĩnyihĩria mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũhotanaga mbara, tiga we ũhananagia, tiga we wohoranaga. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai mwene thĩ na igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ona itaigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndetĩkia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai, Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia maheni, Ngai itaiguaga, Ngai itaragia na Ngai itacokagia mahoya. We nĩ ũiguaga na ũgatũcokeria mahoya maitũ, we nĩ ũiguaga na ũgatwambararia mũno, we nĩ ũiguaga na ũgatuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. We wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai wohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ thengio Mwathani, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũrĩte atũgitĩrĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũtoranagia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa ma. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, tũgĩkũria wambanĩrĩrie na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona ũtwĩkĩre hinya wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango
ikie wina maiguro ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kwoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tuiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu, ni baba tũkĩhoya. wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamosia riba shikara makuyantere mamosia rabi tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero cũgũriganĩtie Ramacece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka?
Bwana asifiwe sana. ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa mũgwanja kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No tuthiĩte wega na no tũkĩrĩ na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai ona hinya wa Ngai. Mwikaribu sana. Leo Sunday nĩguo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgoco. Tucoke tuingĩrĩre ũhoro-inĩ wa monthly prayers. Ũguo promotion nĩ igũthiĩ ibangĩtwo wega, itikathakagwo ibuatanĩte, itikahĩngĩce andũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 37 na nĩtũrarĩkĩrĩirie wega mũno Jeremia 36 na gũtirĩ mũndũ utananyita maundu mamwe ma maria turaririe muthenya wa ira, tondu hakuhi nuthi ya andu aria turarira kiroko rucini othe aingĩ ao ni marakomentire. Ũguo andu makomentite 75% ni kuonania uhoro ucio ni ukinyĩrĩire matũ-inĩ ma andu wega na makaigua na makanyita kiugo kia Ngai wega uria gĩtariĩ na uria kĩhana. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha na Ngai witũ aroturirikana maũndũ-inĩ mothe. Wega no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyuĩ na thayũ wa Ngai witũ uikare hamwe na inyuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na tũkĩigua mũgambo wa Ngai witũ. Ngakena nĩ kũmuona na kũmenya mwĩ haha nĩgetha tũmathie ũthiũ wa Ngai. Tũtirĩ haha nĩgetha twarie maũndũ maitũ, tũtirĩ haha nĩgetha tuge maũndũ marĩa matũkenetie kana marĩa tũrathimĩtwo namo kana marĩa matũrakarĩtie. Twĩ haha twambararie Ngai ũrĩa we na twambĩrĩrie gũthaitha Ngai ũrĩa we, twambĩrĩrie na kũmathia ũthamaki wa Ngai. Ngai ũyũ angĩona nĩ twagĩrĩirwo nĩ indo cia mũhuro wa riũa no egũtũrathima nacio nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo Ngai amũrathime mũno na Ngai witũ amũike maũndũ mega motugi. Nĩ harĩ mũndũ mũrandũmĩire audio na ĩrangenia mũno na aranjĩra nĩona ũndũ ũmwe thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Message ĩyo ĩ thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ ndamĩtiga ĩkĩgĩa mwaki, no Ngai no mũtugi. Nĩaronire gũkirĩrĩria kwa Jeremia na arona gweterera kwa Jeremia na arona kuohanĩra kwa Jeremia na arakomentia roiga ona ndũngĩciria nĩ hoima na mehia kũneanwo gwa gĩkũnjo. Ona ndironete ona niĩ ta hoima na mehia, ndironire wagweta maũndũ macio nĩ harĩ na mehia harĩ Baruku kũneana gĩkũnjo tondũ nĩetio. Nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno na korwo nĩ ta ihinda rĩrĩ ũcio Baruku ona angĩarĩ mũrage, ona ndangĩacoketio wĩra nĩ mũndũ, ona ndangĩcoketio wĩra nĩ mũndũ korwo nĩ ta ihinda ta rĩrĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩramwarĩria, kũngĩtuĩka nĩ endia kanitha, kũngĩtuĩka nĩ anina mũnabii wa Ngai, kũngĩtuĩka ena mbara na mũnabii wa Ngai. Ũguo ngakena ndona andũ nĩ mataũkwo maũndũ maingĩ na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ na maũndũ matiganĩte. Na madam ũcio aranjĩrire tũtirĩ twaria nake rĩngĩ, aranjĩrire ndarĩ akorwo agĩciria ona ndarecirĩtie ta Baruku ararĩ na ũndũ, no arona nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ nengeretwo gĩkũnjo kĩa mũndũ kana nengeretwo ibuku rĩa Ngai wĩhokeirwo maathani, wĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega gũkĩmenyerera, to nginya wetio neane, nĩ ta gwĩtio muoyo wa mũndũ ũkaũneana. No aranjĩra nĩonete hinya
wa kuohanĩra harĩ Jeremia. Ũguo nĩguo aroigĩte, nĩ nyonete ũhoti wa kuohanĩra harĩ Jeremia. Mwathani arogocwo. Nĩ nyonete ũũgĩ wa ũtungata harĩ Jeremia, tondũ ona ndũngĩamenyire nĩ Baruku neanire marũa macio. Mwathani arogocwo mũno. Naguo ũrutani wa Ngai mũndũ anyitaga ũrĩa rĩngĩ Ngai amũteithia, Roho Mũtheru wa Ngai amũteithia, na he kiugo tũhũthagĩra, na ndĩrona kiugo kĩu nĩ tũgũgĩcenjia nginya onaniĩ, atĩ o mũndũ anyitaga ũrĩa ekwenda nake ũrĩa ũngĩ ekwenda ũrĩa ekwenda. Ndĩrona nĩ tũkũrũnga mĩario. Mwathani anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ ndanyitaga ũrĩa ekwenda, nĩ anyitaga ũrĩa ateithio nĩ Roho wa Ngai ihinda rĩu. Ta rĩu maũndũ marĩa ngwaria ũkũnyita ũrĩa ũgũteithio nĩ Roho wa Ngai ihinda rĩu. Mwathani arogocwo. Tũrathiĩ tũhĩgĩte ariũ na arĩ ithe witũ, na tũrathiĩ tũgĩthomaga, tũrathiĩ tũkĩaranagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhĩganie, tũnorane tondũ maandĩko ma Ngai no moigĩte kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, cuma nĩ noraga ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ngakena nĩ kũmenya andũ nĩ marĩ na ũrĩa manyitĩte na ũrĩa mataũkĩtwo, mateithĩtio nĩ Roho ũrĩa ũtũrutaga na Roho ũrĩa ũtũthomithagia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na marĩa marĩ hitho-inĩ ya Ngai. Na ona mũndũ ũgwĩtwo Baruku atĩ agĩthiĩ kwĩ Jeremia, ũcio nĩ mũndũ ũngĩ nake aranjĩrire, ndonaga ta harĩ ũndũ ekĩte. Nĩ ndĩrathekire mũno tondũ andũ me mawoni nĩ audio ndĩratũmĩirwo. Na rĩrĩ Archbishop witũ, niĩ ona ndĩramaka mũno tondũ rĩrĩ Baruku ona agĩcoka kwĩ Jeremia rĩ, ndarathiaga ta harĩ ũndũ ekĩte na ndararĩ na thoni. Ũguo nĩguo mwarĩ wa ithe witũ ũcio aroigire, ndararĩ na thoni, ona ndareciragia tarĩ we ũneanĩte gĩkũnjũ. Bwana asifiwe sana. No ararĩkĩrĩria aranjĩra atĩrĩrĩ, no nĩ amenyaga mwathi wake ũrĩa atariĩ, nĩ amenyaga mwathi wake ũrĩa ahana, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Baruku nĩ amenyaga mũnene wake ũrĩa ahana, na nĩ amenyaga nginya kũrĩwe nĩ ekũmũthoma nginya ngoro thĩinĩ na mara thĩinĩ na thakame thĩinĩ, amenye ti kwenda angĩendire kũneana kiugo kĩu, ti kwenda angĩendire kũneana gĩkũnjũ kĩu. Na nĩ ndĩrathekire biũ tondũ ndĩrarĩ wabici kũrĩa Njetha-inĩ tondũ wa audio atĩ no ngĩmuona hang'ahang'ĩte agĩcoka kwĩ Jeremia, no wĩcirie ndarĩ ũndũ ekĩte. Na ndĩragĩa na revelation yũndũ ona niĩ ndirecirĩtie atĩrĩrĩ, agĩthiĩ kwĩ Jeremia rĩ, ndũngĩrecirie nĩ harĩ ũndũ ekĩte. Bwana asifiwe sana. No tondũ Jeremia nĩ amenyaga ndũmĩrĩri ciake ciĩ mbara-inĩ ya athamaki na ciĩ mbara-inĩ ya nation, na kĩrĩa gĩtokagĩrĩra Jeremia no nature, na haha onyita mũno, but nation nĩ yokagĩrĩra Jeremia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩngenaga rĩngĩ ngĩthikĩrĩria comment cia andũ kana ngĩthikĩrĩria audio cia andũ magĩcomment ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa twathoma, tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya. Ũndũ ũmwe nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũrathikĩrĩria na nĩ ũrataũkwo. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa kĩnene, ti nĩgetha atĩ thikĩrĩrie atĩ njĩke ũndũ ũngĩ, o ngene tu menye mũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa mathikĩrĩirie na maigua na manyita na mataũkwo, tondũ revelation ĩrĩa ũgũcoka ũhe gatagatĩ-inĩ ka mĩario ĩrĩa ũkwaria nĩ ĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Ta rĩu ndirecirĩtie mũndũ ũgwĩtwo Baruku athiaga hang'ahang'ĩte kwĩ Jeremia atekĩte wega. Haleluya. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmire hingũke maitho na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ũngĩaria nĩ kũmenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, no ũkirĩte rĩngĩ na rĩngĩ gũtimenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe atĩ nĩ ataũkagwo nĩ mwathi wake ũrĩa ahana, na nĩ ataũkagwo nĩ Jeremia ũrĩa ahana. Ũguo nĩ amenyaga ona amwĩra gĩkũnjũ nĩ gĩcinirwo, Jeremia ndetuĩra Baruku. Ũmũthĩ ũyũ Baruku wa rĩu nĩ akorwo onetio rũkũngũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Arĩithi tigagai kũhiũha gũtua cira, arĩithi tigagai kũhiũha kwaria mũno. Nayo audio ĩrĩa ĩngĩ nyitĩte nĩ ngũmĩthikagĩrĩria rũcinĩ, ĩyo nĩ ndacereirwo nĩ kũmĩthoma,
nĩ ũhoro wa Akorinitho wa mbere 6 na nĩ harĩ mũndũ ũrakomentire kiugo kĩritũ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ tũtuaga cira tũikarĩire gĩtĩ, tũgatua gĩtĩ kĩu tũikarĩire nĩkĩo gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Tũthikagĩrĩria njukũ na mũhahe, ũguo nĩguo arandĩkĩte, na aroigaga tũ, onake aretaraga ho, ithuĩ tũthikagĩrĩria njukũ na mũhahe tũikarĩire gĩtĩ. Ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ atĩrĩrĩ, atĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩte njukũ-inĩ, no gĩa gwaku nĩ gũkũrega gĩgũkũrega, nĩ kũgarũra ũrĩgarũragwo. Kwa hivyo Ngai ndeithia gũikaragĩra gĩtĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku, rĩa gũthikĩrĩria mũgambo waku, rĩa gũkũgoca, nĩgetha nakĩo gĩtĩ gĩa gwakwa kĩnjĩtĩkĩre. Nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka ndagĩka-inĩ ĩno ũkĩoneka wĩ mũthuri wa kanitha, wĩ mũtumia wa kanitha, wĩ mũirĩtu wa kanitha, wĩ mwanake wa kanitha, chairman wa yuthi, Mwathani arogocwo mũno, ũgĩthikĩrĩria njukũ kanitha-inĩ, wabici-inĩ, festival, no ũkĩbanga mĩbango ĩrĩa yothe ũrabanga, wĩ mũtungatĩri, wĩ mũthuri wa kanitha, gĩtĩ kĩu nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩte ndagĩka-inĩ ĩno, no ũkũregwo nĩ gĩa gwaku. Ndũngĩtĩkĩrwo nĩ gĩtĩ kĩa njukũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ, gĩtĩ kĩa rũmena. Nĩ arandĩkĩte audio ĩrarĩ na tha nyingĩ. Ndĩramakire nĩ kũigua atĩ no njĩtĩkĩrwo nĩ gĩtĩ kĩa njukũ kanitha-inĩ. Thikĩrĩrie rũmena, thikĩrĩrie rũthũũro, thikĩrĩrie maũndũ matiganĩte, thikĩrĩrie maũndũ ma kuorotana, ma kũirana, Mwathani arogocwo, ma gũcambĩrĩria, ma gũthũkĩrĩria, ndegwo nĩ gĩtĩ gĩa gwakwa. Na gĩtĩ gĩa gwakwa rĩ, nĩkĩo njikaragĩra mathaa maingĩ. Ũguo nĩguo ndungata ĩyo nayo ĩrarĩtie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Ũguo ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya, na ũgatũma njanjamũke mũno kũmenya Ngai nĩ kũrĩ andũ arĩa ũgũthurĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ angĩ mataragia na tũkoragwo tũrĩ nao mũno, magũaga maru-inĩ, makahoya Ngai mũno, makambararia Ngai mũno, makagoca Ngai mũno, ona makanenehia Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Na no kũrĩ angĩ akwĩyũria ciũria, na nĩ ciũria rĩngĩ itarĩ na anja. Iganĩra ũcokerio ciũria nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũtũre mwendete Ngai na mumĩranĩtie ngoro na Ngai. Wendi wakwa nĩ ithuothe tũkona Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na wendi wakwa nĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai arenda, na ũrĩa Ngai witũ atariĩ, na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ngai wakwa ndĩmwanaraicaga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũnene. Ngai wakwa njũĩ nĩ Ngai mũnene, na Ngai wakwa gwakinya kĩrĩma nĩ mũnene gwĩ kĩrĩma. Ngai wakwa gwakinya athamaki a thĩ nĩ mũnene kũrĩ athamaki a thĩ. Gwakinya mandagĩtarĩ nĩ mũnene kũrĩ mandagĩtarĩ. Ũguo Ngai wakwa nĩ mũnene. Gwakinya kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mũnene kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Mwathani anjiguĩrĩre tha na Ngai akũiguĩrĩre tha. Onawe nĩ harĩ ũrĩa wanaraicaga Ngai waku, nĩ harĩ ũrĩa waragia kana wetagĩrĩra Ngai waku akorwo atariĩ, na ũrĩa ũmũĩ na ũrĩa ũmumbũraga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno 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 ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene, na Ngai amũhe thayũ na amũhe gĩkeno nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũguo tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ona tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ira nĩ tũrahutirie hanini mũno ũhoro wa mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Sedekia, mũrũ wa Josia, ũrĩa atuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoiakimu wetagwo Konia. Na athamaka nĩkĩ ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoiakimu? Tondũ Jehoiakimu nĩekire maũndũ marĩa monirwo marĩ moru nĩ Jehova, kũgereria Jeremia ruo-inĩ, kũgereria Jeremia thĩna-inĩ. Ngai ũyũ tondũ ndarĩagĩrwo ng'ũrũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, agĩthengia ũthamaki wa mũriũ wa Jehoiakimu kwa Jehoiakimu mũciĩ. Ũguo nĩ ta kuga ũthamaki ũgĩthengio kwa Jehoiakimu nĩ tondũ wake moko make gũkorwo ona marathimĩirwo ũthamaki nĩ mekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Na maũndũ marĩa Jehoiakimu ekire nĩ marĩkũ? Nĩ gũtarũra gĩkũnjo gĩkĩ na gũtũrĩka. Ũyũ nĩ ũtũrĩka mũtheri, ũyũ nĩ ũtũrĩka mũtheri, akĩgĩikia mwaki-inĩ
agĩikia gĩkũnjo kĩu mwaki-inĩ, andũ makĩonagira. No Ngai nĩ Ngai. No ririkane kũrĩ handũ hangĩ tũrathomete nawe tukaigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 36:26, Jehoiakimu ũyũ rĩ, Ngai nĩ ahithire Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku, tondũ angĩamanyitũkirie ihinda rĩu rĩ, nĩ kũmaratha angĩamarathire hihi. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ wega tũgathaitha Ngai mũno agatũhitha, tũgathaitha Ngai mũno agatwarana hamwe na ithuĩ, na tũgathaitha Ngai mũno ageka maũndũ manene mega na motugi marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ ũhoti. Haya, ũthamaki nĩ wathenga na wathiĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ, kwaya gũkorwo nĩkĩo tũbutagwo wĩra nĩ Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũbutagwo wĩra nĩ Ngai, ũkehererio kĩrĩa ũrĩaga, ũkehererio kĩrĩa ũnyuaga, ũkehererio gwĩtĩkĩrĩka, na ti mbara-inĩ ũragerera thĩinĩ wacio, nĩ tondũ wa gũtarũranga ũhonokio. Nĩ mũĩ ũhonokio nĩ tũũtarũrangĩte na njĩra nyingĩ, tondũ ũhonokio ũrĩa wĩkuo rĩu thaa ici nĩ wa njukũ na wa gũtuĩrania. Nginya na ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ na nĩ mũrĩthikagĩrĩria, ndĩ mũnabii wa Ngai. Kwa hĩndĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, he handũ hegũkinya kanitha ciambĩrĩrie gwetha kingpin wacio. Noguo nĩguo kũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Kwĩ hĩndĩ ndamũhutĩirie ũhoro ũcio, ngĩmwĩra tũrĩithia guo tũkenda gũtuĩkania na niĩ kingpin wa hunjia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ wa kũiyũrwo nĩ roho wa mwĩtĩo na kuona tarĩ ũratungata Ngai igana kwa igana gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngwĩciria amwanyu hihi no maririkane mũgambo ũcio. Ona rĩu hau nĩho tũrĩ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane, na Ngai atũmenyerere mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ithuĩ twĩmenyerere mũno. Ndũgakorwo ũrenda gũtuĩka nĩwe mũtongoria wa kĩroho. Ndũgakorwo ũrenda gũtuĩka atĩ we kanitha waku nĩguo ugaga, ũkũmaka mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ ndamwĩrĩte ihinda ithiangu, na he mũndũ wagwetire ũndũ ũcio kĩndũ last week Thursday kana Wednesday, akĩnjũria kana harĩ ũndũ nyonete na kana harĩ ũndũ ndonete. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra nĩ Ngai, maũndũ mothe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. O ndũrĩrĩ o ndũrĩrĩ igĩetha kingpin wacio, ndamwĩrire nĩ gũkũgĩa na mũndũ nake ũretha gĩtĩ gĩa kingpin wa gũkorwo nĩwe mũhunjia ũrĩa mwega mũno, nĩwe mũhunjia ũrĩa mũũru mũno, nĩwe mũhunjia ũrĩa hihi kĩrĩ igũrũ mũno. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩkwambĩrĩria kũrũĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũrathaga mũno, rĩu nĩwe ũgũkorwo igũrũ wa anabii othe, nĩwe ũhunjagia wega mũno, nĩwe ũgũkorwo igũrũ rĩa ahunjia arĩa othe. Rĩu nĩ kingpin ya kĩroho ĩrethwo. Ngai wũi, Mwathani tũiguĩrĩre tha, tondũ wĩtagwo Ngai. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtaguũrĩtie, na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtahithũrĩtie. Na kũrĩ ngĩaria ũhoro ũcio kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai anyonetie, na kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai witũ anjĩrĩte, na kũrĩ andũ arĩa Ngai anyonetie me front line. Na ũndũ ũcio ona mwarĩ wa Ithe witũ ciakĩndirikania, ndiaririkanaga ũndũ ta ũcio, no ingĩaririo ũndũ mũritũ nĩ Ngai nĩ nyandĩkaga. Na ndĩracoka ibuku-inĩ rĩakwa, tondũ Ngai nĩ twaigua nake nĩ atũmĩte Jeremia haiya, kweli nĩ ndarĩtie ũndũ ũyũ, no nĩ ndĩrona kwĩna ũndũ ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Na Ngai akĩnjĩra nginya ihinda atĩ andũ aya megũkorwo ho ihinda rĩigana ũna, na niĩ mahinda ti niĩ heanaga, nĩ Ngai. Na ndũkararakwo, tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩ wambĩrĩria kwambarara. Haleluya. No ũkwambarara ũrĩ o wiki na nyũmba yaku, ũcio nĩ thĩna waku. Mwene ũhoti kwaria nĩ arĩtie, na kũnyonia nĩ anyonetie, na kũnjĩra nĩ anjĩrĩte. Na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndakwĩra niĩ ndĩmũĩ atĩa nĩ mũnene.
ni njĩtĩkĩtie Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ti Ngai wa mwĩonanio, ti Ngai wa mwĩtĩo, ti Ngai wa mũng'ang'ano, ti Ngai wa kwĩgũtha gĩthũri. Rĩu nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ etĩe? Nĩ tũindo tũtũ tũnyũmba tũtũ tũrang'aũrania ũguo. Nyũmba ici irekwo atĩrĩ nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ĩrũngarĩte ũguo rũcinĩ. Nyũmba ici tũretĩa nacio, na itĩ ici tũretĩa nacio, Ngai acera haha rĩ, na rũhuho rwake rĩ, ĩrang'aũranio ta yakĩtwo na second vuga. No wĩcirie nyũmba ĩyo yakĩtwo na mĩcakwe. Ũguo nĩguo thamaki ũkũng'aũranio, noguo nĩguo ũnene ũkũng'aũranio. Na ũhoro ũcio nĩ ũrangenirie mũno wa kingpin wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire ũthamaki-inĩ wa Ndamathia. Na ũthamaki wa Ndamathia ndũraikara tondũ nĩ wa kwambũrũrũka. Nĩ wa kwambũrũrũka ndagĩka nyinyi ũgacoka ũgathira. Mwathani arogocwo mũno. Andũ a Ngai arahũkai. Ti maũndũ maingĩ mekuo Ngai witũ ataguũrĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngagoca Ngai ũyũ mũno. Na nĩ njũĩ hihi aingĩ anyu nĩ ndona ũrĩa andũ mararirikana. Nĩ ndona Wanjiru wa Njahĩ akiuga nĩguo nĩ woigĩte. Njokera hapu, yes, I remember. Yes, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Angĩkorwo hena ira erĩ, o acio ira na arĩa angĩ maiguire na matinandĩka, nĩo Ngai ekũiga na mwĩrorere. Na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ, hemwo nabii ũmwe wa Ngai wanyitirwo akĩhingĩrwo nĩ mũthamaki wetagwo Mikaya wa Imra. Tamaka kwarĩ anabii makenetie mũthamaki. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo. Kwarĩ mũnabii ũmwe wa Ngai wetagwo Mikaya wa Imra. Mũnabii mũndũ wa Ngai. Haleluya. Anyitwo akĩhingĩrwo kanyũmba ke nduma nene, tondũ ndanyitanĩire na ũthamaki, tondũ ndanyitithanirie ũrathi wake nĩgetha ũkenie mũthamaki. No na kũhingĩrwo kanyũmba ke nduma nene rĩrĩa rĩo ihoya rĩa Mikaya. Bwana asifiwe sana. No nĩ kwarĩ na anabii angĩ mambũrũrũkĩte mũno, marĩ na hinya mũno, nginya mathia makera Mikaya wa Imra, ratha ta ithuĩ ũrĩa ĩno nyiwe, ratha ta ithuĩ. Yes. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrĩ. Na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, rĩu kingpin ũrĩa ũgwethwo nĩ wa kĩroho. Na nĩ kũrĩ andũ, tondũ nĩ rĩrĩa kanitha witũ wahingĩtwo, kũrĩ andũ maparticipatĩte na marutĩte wĩra mũritũ mũno, na Ngai nĩ aramonania. Ngai agakwĩra ng'ania na ng'ania na ng'ania wĩra-inĩ ũcio, tondũ arenda ũndũ mũna na mũna na mũna. Njĩke atĩa Mwathani? Nyanĩrĩre kira. Mbara ĩno ndĩrĩ moko-inĩ maku, ĩ moko-inĩ makwa. Ĩna watongoria nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Nyanĩrĩre kira gĩthirĩ no kirie kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndĩ hamwe na wĩra ũrĩa nyambĩrĩirie. Niĩ Jehova Ngai. Na nĩkĩo wonaga niĩ ndiĩtigagĩra na ndingĩĩtigĩra, nĩ kũmenya nũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, Mwathani mũnene, Mwathani mwene ũhoti. Mwathani arogocwo. Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ira nĩ tũraikarĩirwo thĩ handũ. Ũyũ Ngai nake akenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgiĩkanga. Wĩra wa Ngai ndũtaũkĩkaga. Wĩra wa Ngai ndũtaũkĩkaga na ndũgũtaũkĩka. No gũkua ũkĩgeragia gũthũkia. Ũgũkua ũkĩgeragia kwaria ũru wa gĩthirĩ wa nding'ũri. Ũgũkua mũtige o akĩaragia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgũkua tene, nĩ ũkũrengarengerwo matukũ. Jiadhari sana. Ũyũ nĩ wĩra mũkuire na ũgaitĩrwo thakame. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũnene.
Uguo ni akinyaga nginya haria uri ni itari tone munene na ritho riake ni inene. Nikio ndimwitaga Ngai munene tondu taira ndirerire Ngai haya ni wanyonera undu uyu ati niko ni handu hana haikaritwo thi kurari undu munana munana Ngai wi munene wanyonera ndirio haha wabici ino ya Theophilus njatha-ini. Ngai ni Ngai no undu ucio ungenagia muno no gekira ngoro yakwa hinya muno. Ni njui andu aria mari uhinga na nie ona woro-ini ni menyaga. Bwana asifiwe sana. No tondu ndire na ngoro ya guthinikania ona kanitha-ini no ngumenya aria mari uhinga na nie. Bwana asifiwe sana. Na kama ni ahonokia aria gucuka no njuko cia honoki. Bwana asifiwe sana. Nigetha uthamaki ndukeherio thiini witu tutikoime mutambo-ini na nigetha uhonokio ndukagirwo kiene thiini witu. Bwana asifiwe sana. Rekei tutige gutaruranga ngoro cia andu a Ngai. Rekei tutige gutaruranga igongona cia Ngai tugacikia riko tondu ni ukwehererio gikeno gia ciana ciaku. Ni ukwehererio gikeno gia ciana ciaku. Angikorwo ni we wikaraga thi kende huthire ukanjikaririra. Bwana asifiwe sana. Turaiguire thini ibuku ria Akorinitho ati muikaranagirira thi mundu mwamure na mundu utari mwamure. No na Paulo ni onetio tareke ngwire uthamaki nduku enjoy ngerenwa yaku, nduku enjoy githomo kiria thomithitie ciana ciaku nakio tondu niki ni ciehererio uthamaki. Muthamaki ni angiendire gwathana na muri athane nigetha uthamaki uture nyumba-ini yao muno, no akiehererio ni tondu wa guturika gwa ithe. Bwana asifiwe sana. Muri uyo akiaga ku enjoy state house, akiaga ku enjoy uthamaki na wale woyo ni nyumba yao, no Ngai witu agiuka akimwehereria. Waya gukorwo nduka enjoy thigino ino rathigino umuthi ugithomithia ciana ciaku tondu wa guikara thi tu o uguo, tondu wa guthikiriria o uguo, kwirorera wira wa Ngai ugitarurangwo na ugaikio riko. Ciana ciaku ni igutangikanga na niwe uratuma itangike tondu we wi muciari ni wagire kurugama utiririre wira wa Ngai, wari wa kuharagania wira wa Ngai, wari wa gukirira wira wa Ngai, wari wa kuorota wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tuko nduka enjoy ona kihiko kia mwariguo kana muruguo niki tondu ni wehereirio he kaba wehereirio ni Mwathani yohonokio yo thamaki he kindu giathengirio gwaku. Jehoiakimu waganu wake ukigiria uthamaki wage gukinyirira kwa murio muci, wage gukinyirira murio wake. Mwathani arogocwo muno tondu ni ekire maundu mamwe ma maria monagwo mari moru ni Jehova. Mwathani arogocwo. Ona riria wina karamu na karatathi menyera ndugakorwo urandika maundu maria waigua moru ma kanitha mahunjia, no ni guthario. Hindi yo wandika maundu nigetha ndukanariganwo ni uria wiguite na uria wiritwo, ugakorwo ni gutharia watharia maundu ma gukenia, maundu ma kirathimo maria marari iguru ria ciana ciaku. Ngai ni agaruraga tondu ni Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu, na ngwiciria ni turataukwo na ni turanyita wega muno uria Ngai witu arenda na uria Ngai witu atarie ihinda-ini riri. Ndikio mandiko maratwirire muthenya wa ira na no megutwaririo na muthenya wa umuthi thiini wa Jeremia 37 na Ngai witu ni mwihokeku ati na riri Sedekia muru wa Josia ni atwikire muthamaki agithamaka ithenya ria Konia muru wa Jehoiakimu, nake atwitwo muthamaki wa bururi wa Juda ni Nebukadnezaru muthamaki wa Babylon. No riri we mwene ona kana ndungata ciake kana andu a bururi wake ri gutire ona umwe wa rumbuyagia ndomereri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia munabii. Ngai witu ni anaria ndomereri nyingi, no andu a Ngai matirumanaga
Andũ a Ngai matiũkanagĩrĩra, andũ a Ngai nĩ kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova. Na nĩndakena nĩ kuona nĩ kũrĩ andũ amwe anyu marũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova. Kuga nĩ ma nĩ woigĩte ũndũ ũcio, nĩ kũrũmbũya ndũmĩrĩri cia Jehova. Tondũ ũcio nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra. No nĩ kũrĩ mũndũ ũraũnyita na akamenya ũcio nĩ ũrathi. Nĩ ngũrũmbũya ũrathi ũyũ, nĩ ngũrũmbũya ũnabii ũyũ. Tondũ ũnabii ũrĩa twĩnaguo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ wa macindano. No warathĩire Mount Kenya, no warathĩire East Africa, no warathĩire West Africa, no warathĩire. Bwana asifiwe sana. No maũndũ marĩa me thĩinĩ ma kĩroho, Ngai witũ nĩ kũrĩ arĩa aguũragĩria, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai endete. Mwathani nĩ kũrĩ andũ maguũragĩrio nĩ roho wa situation. Ndigĩte nĩ tũkũrutana ũhoro ũcio. Ona circumstances nĩ itũmaga orote okorwo ndũrĩ wamenya. Ona ũrware. Ona change of environment nĩ tũmaga mũndũ agarũrũke. Nĩkĩo gĩtũmaga wone na andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa me icagi-inĩ. Mũndũ angĩhĩtia oime gĩcagi-inĩ athiĩ andĩkwo wĩra wa Washimani Nairobi, agĩaga na mũtumia wa Nairobi tondũ nĩ acenjia environment. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiuma bũrũri-inĩ magĩthiĩ mabũrũri ma nanja, magacenjania athuri na atumia ao, aingĩ ao, tondũ wa change of environment. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ gũkoragwo na maruo macio. Ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ andũ marotaga nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa ĩkuo. Nĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa ĩkuo. No nĩ kũrĩ andũ arĩa maguũragĩrio maũndũ me hitho-inĩ mũno, marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Ũguo mũndũ ũyũ gwĩtwo Jehoiakimu, ũthamaki nĩ wathengio gwake. Tareke ngũrie kĩũria. Werirĩria ciana ciaku ithĩnĩke nĩkĩ rũciũ? Ko ta ciendete. Nĩũĩ nĩ mbeca cigana ũra-invest harĩ mwana ũcio? Nĩũĩ nĩ mathaa maigana ũra-invest harĩ mwana ũcio? Kũmũtwara thukuru, kũmũgũrĩra tũramu tũtũ, na angĩ makoinaga ũguo. Dadi, bailo yangu iliharibika. Nilienda kufanya hili ikavunjika. Sasa kwa nini ulikuwa unafuja? Nilikuwa tunacheza dadi, nikafanya hivi. Sikuwa naona kama itavunjika, ikavunjika. Na gaka nĩ mbeca ũragũrĩte na nĩ koinĩka. Ũgathiĩ ningĩ ũkoya ciringi ciaku 10 ũka-invest ingĩ. Ukahanda. Ukikinya ningĩ ukerwo dadi, unajua nani alikanyaga inki yangu, haikufanya siku nini. Hata siku nimetumia hata kidogo. Inki yote ikamwagika. Sasa sina inki. Na tuliambiwa na ticha tusiende. Bwana asifiwe sana. Kama hatuna inki. Na mwanaga ikaro. Na nĩ egũtĩrani. Ũcio waitĩka nĩ ũrarĩhĩte ndũrĩ na thirĩ. Ũkagũra ũngĩ mwerũ. Ũcoke gĩkeno kĩa mwana ũcio gĩthengio nĩ tondũ wa mathaa maku kana ndagĩka ciaku woire nĩgetha ũtarũrange wĩra wa Ngai. Nĩgetha ũnyararithie maguta ma Ngai. Ũthamaki ũgathenga gwaku. Ũtongo ũgathengio gwaku. Ũkerekerio roho wa mathĩna. Nĩ tondũ wa gĩtĩ waikarĩire. Ũgĩthikĩrĩria ndagĩka igĩrĩ kiugo kĩa Ngai gĩgĩcambio. Nĩ amena Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ ya gũcenjia kana agarũrũke, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera ũhonokio ndũgathenge nyũmba-inĩ yaku. Menyerera ũtonga ndũgathenge nyũmba-inĩ yaku.
menyerera kiugo kia Ngai gitigathe kiria kio gitigathenge nyumba-ini yaku tondu no githenge nyumba-ini yaku ni tondu wa giti kiu ikarire second 2 ugithikiriria tu o rumena ruria andu Ngai mamenetwo naru Ngai akokaga gathengia na koiga uyu ri ni umwe wa aria matarumbuyagia maundu ma Jehova ni umwe wa aria matathikagiriria unabii uria Jeremia arekereirie. Mwathani arogocwo. Ngai witu arokuhe thayu. Ngai witu arotuma ũhotani ndũgathenge nyũmba-inĩ citũ. Ngai wakwa ũrotuma ũtungata ũyũ ndũgathenge nyũmba-inĩ yakwa. Ũronjiguĩrĩra Mwathani, gũtiramakania kũrĩa ũkũgerera na gũtiramakania kũrĩa ũkuumĩrĩra. Ririkana athuri aya na atumia aya Mwathani. Angĩ nĩmekorire maikarire itĩ-inĩ cia njuko, no matirarũmbũiya matuĩro ma ciira wa Jehova. Matirarũmbũiya mĩkĩre ya maũndũ ya Ngai ũrĩa we. Mararũmbũiya maũndũ marĩa maraigua na marerwo na magathikĩrĩria na matũ mao. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twĩ hatĩka-inĩ ya gũthengerio kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo kĩage gũkinyĩrĩra ciana citũ, tondu nĩ ũiguaga tha tũiguĩrĩre tha, tondu we nĩwe Ngai witũ twarana na ithuĩ mũrĩithi mwega. Nĩwehereirie Jehoiakimu ũthamaki, mũriũ ndathanire, ũkĩwerekeria kũrĩa wonire nĩ kwagĩrĩire Ngai, nĩ tondu wa gĩko gĩkĩ Jehoiakimu ekire. We ũtũũraga muoyo Ngai, hũndũra gĩkeno kĩa ũhonokio rĩrĩa tũtaroĩ tũtiroragio, tũtiramenyete atĩ ũthamaki no ũthengio nĩ tondu wa mũndũ gwĩtwo Jehoiakimu gũtarũra gĩkũnjo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ Jeremia kũgerera moko-inĩ ma Baruku, na nĩ Jeremia warĩirio nĩ Ngai. Mwathani tũrekere, twanaikarĩra ndungata ciaku thĩ, twanorota kĩgongona gĩaku Ngai. Ũhonokio nĩ ũthengetio mĩciĩ-inĩ itũ, ciana citũ nĩ kũnyarirĩka iranyarirĩka, kwaga gũkorwo tũrathĩnĩka nĩ tondu nĩ wathengirie kĩrathimo thĩinĩ witũ, ta ũrĩa warakaririo nĩ kwa Jehoiakimu ũthamaki-inĩ wake, ũkĩũthengia. Mũriũ Konia nĩwe warĩikarire gĩtĩ gĩa ithe, no ndaikarĩire nĩ tondu wa waganu wa ithe. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũrekere, Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Ngai we mwene thayu, we Ngai mwene riri, twarana hamwe na ithuĩ. Ngai we ũtacenjagia, Ngai we ũtagarũrũkaga. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aya, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ, ti-itherũ nĩ tuorotete kĩgongona gĩaku, nĩ tũtarũrĩte kĩgongona gĩaku na tũgagĩikia riko. Mwathani tũrekere, ndũgathengie hinya wa ũtorania mĩciĩ-inĩ itũ, ndũgathengie kiugo gĩaku kĩrĩa kĩama thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, ndũkae gũthengia Mwathani. Baba mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ twahera Mwathani kũrĩa twanatarũranga ngoro cia andũ aku, kũrĩa twanatarũranga ngoro cia anake, ngoro cia airĩtu Mwathani twanacitarũranga ciũkĩte moko-inĩ maitũ na tũgacikia riko. Twanatarũranga kĩgongona gĩaku, twanarĩrĩra ndungata ciaku, twanatarũranga ngoro cia athuri na atumia manoka mathinikanĩtio tũkaga kũmona na tũkoiga twĩ busy. Ngai twanathinĩkania, ti-itherũ ndanatarũrania, no ndakũhoya ũndeithie na ũndirikane Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya manathinĩkania, manokĩrĩra, manorota, manatarũranga na makoiga nĩ meherera. We wĩ Ngai, rũgama ithenya-inĩ rĩa arĩa mathengete, rũgama ithenya-inĩ rĩa arĩa maririe na makĩehera, tondu wĩtagwo Ngai, nĩ tondu wa wĩra waku kĩũmbe. Na tũrekere Mwathani, hangĩkorwo harĩ mũndũ ũraigua na ruo nĩ tondu wa ũndũ ũyũ, kana nĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩario, ugĩte mũndũ angĩkorwo nĩwe mwĩhi ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. No imbũra arute kĩndũ gĩake kĩa igongona agĩtwarĩre Jehova. Ĩrĩ kadirahũgĩ, ĩrĩ ndirahũgĩ, ĩrĩ harika kana kamwate kana harika, gatwarirwo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Nake mũthĩnjĩri Ngai ti kuohanĩra akohanĩra mehia, nĩ kũhorohia akahorohia mehia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ twĩkorete hatĩka-inĩ ĩno, Ngai tũrekere,
turekere mũrĩithi mwega, amũkĩra magongona maitũ, amũkĩra maruta maitũ marĩa tũngĩruta, amũkĩra ũhotani witũ. Ndaria kĩrathimo Mwathani kũrĩ arĩa maroimbũra na ngoro ciao, kũrĩ arĩa marona mahĩtia mao. Jehova, arĩa manatarũranga ngoro ĩno yakwa, arĩa manatarũranga meciria makwa, arĩa manatarũranga kĩgongona gĩaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie. Arĩa manenda gũtarũranga wĩra ũyũ, angĩ Ngai kĩgongona kĩama, manaheana promise itekũhinga, na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ihinda andũ aya maigue tũigue na tũnyite kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, wĩgocithie Mwathani, wĩgocithie. Haha nĩho mweranĩire ciĩranĩro iria itahingĩte nĩ tondũ wa kũigua matũhũhũ, nĩ tondũ wa kũgarũrwo ngoro. Haha nĩho mwaigĩte nĩ mũrĩkaga nona no nĩ mũgarũrĩtwo ngoro. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo agarũri andũ aya akua ngoro nĩ gũtarũra matarũrire kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Ndakũhoya tũiguĩrĩre tha, ndakũhoya tũririkane Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwanake, arĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mũndũ wothe ũranjigua, mũndũ Ngai wakwa Mwathani wakwa wathinĩkanirio na mũndũ wathinĩkananirie Mwathani, tũiguĩrĩre tha. Tweiga harĩwe tondũ we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ Mũrungu mwene thayũ, nĩ tondũ wa ũtũũrania waku. Maũndũ marĩa ndanaria Ngai nĩ kũrĩ andũ mamarũmbũyagia, ndũkanariganĩrwo nĩo. Aya magire kũrũmbũia ciugo iria ciumaga kanua ka Jeremia, magire kũrũmbũia ũnabii wa Jeremia. Ngai kĩgongona kĩama magĩkũrakaria. Reke andũ aya marũmbũie kiugo gĩaku na marũmbũie wĩhokeku waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke manyitĩrĩre wĩra waku, reke monekanĩrwo wĩra-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kaine kwa ulio etiolu nao ne makaigatwo na saitani wao amwe gutire betoga kana muthini gutire muthamaki ugathurwo ithuothe tugakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Uonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa mũgwanja thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kwoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu, ni baba. Tũkĩhoya wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro momozia riba shikara makuyantere momozia rabi tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero cuguriganĩtie Ramacece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tariki 5 mweri wa mũgwanja kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Hallelujah.
Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega na ũtugi wa Ngai na kwĩhokeka tha-inĩ cia Kristo. Ũguo no tũthomete wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe. Nĩ wega ũkĩmenya nĩ ũhĩtĩtie, umbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũtwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona, tondũ nĩ woimbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie. Andũ aingĩ nĩ macerithagĩria maũndũ, na andũ angĩ nĩkĩo macerithagĩrio maũndũ. Andũ aingĩ nĩ matuaga matua ma gwĩka wega magacoka makagarũrũka, na nĩkĩo gĩtũmaga wone onawe gwaku gũkĩgarũrũka na gũgaikara ũrĩa ũtegwĩcirĩtie. Andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩgerera mathĩna-inĩ, na rĩngĩ ũgakoraga mathĩna macio nĩo merehereire. Mathĩna maingĩ tũgeragĩra thĩinĩ wamo nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩrehereire, tondũ wa gũkararia uge wa Ngai na kugũkũ ũrĩa tugĩte wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Ngai athanĩte, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ no rĩrĩ we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a ndũrĩrĩ wa ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake rĩ, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Iwe nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wanaria, wanarũmbũiya? Nĩ atĩ ona nĩ kũrĩ andũ rĩrĩ ndĩraririkanaga manoka metha-inĩ yakwa makanjĩra atĩrĩrĩ, Ngai anjarĩirie ndĩrĩkaga ũũ na ũũ na ũũ wĩra-inĩ wake, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. No thutha wa ũhoro mũndũ aikaranga rĩ, akagarũrũka akona hĩ, na niĩ ti niĩ ndakwĩrĩte, niĩ ndiakũrĩtie. Mwathani arogocwo. Na o hau hau woigĩire rĩ, ndũkĩoho uge nĩ ndoigũkũĩ, nĩ ndĩronire rĩtwa rĩngĩ rĩega ĩ, nĩ ndĩronire kĩgongona kĩngĩ kĩega ĩ. Ũguo maũndũ marĩa ndoigĩte rĩ, niĩ ndericũkũ matingĩkũrĩa. Mwathani arogocwo. Na matingĩkũnina. No nĩ ũkoraga andũ matirarũmbũiya uge wa Jehova, uge wa andũ a Ngai, matirarũmbũiya mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire. Na nĩkĩo kwĩna mathĩna igũrũ rĩa ciana citũ. Tarĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Konia agĩkũra nama nĩ njũĩ nĩoĩ mũtaratara wa ũthamaki ũrĩa ũthiaga. Tareke gũcokerera raini ya mbere ũthikĩrĩrie ũigue thĩinĩ wa Jeremia 37. No njĩre kana rĩrĩ, kana mũndũ ũyũ nĩ amenyaga baba thenga akĩrĩ niĩ ngathamaka. Mwĩhoko ũcio wa mwana rĩ, ũraũthengia nĩkĩ? Mwĩhoko ũcio mwana ehokete ithe naguo rĩ, mwĩhoko ũcio mwana ehokete nyina naguo rĩ, ũraũthengia nĩkĩ? Ndũtige kũũthengia. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩ atuĩkire mũthamaki, agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Ũrenda kũnjĩra Konia ndamenyaga na thutha wa baba nĩ niĩ, hatakĩrĩ mwana ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ithe rĩ, nĩ akararirie uge wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ arakaririo nĩ ũthamaki wa ithe. No Konia ndarona ũndũ mũnene, etereire ithe athenge ũthamaki-inĩ aikarĩre gĩtĩ. No Ngai agĩkorwo nĩ athengirie ũthamaki thĩinĩ wa nyũmba ya Jehoiakimu. Mwathani arogocwo. Tũrarĩtie na mũthuri ũmwe nĩ ndĩramwĩtĩte rĩa kerĩ, twarĩ nĩ rĩa kerĩ. Ndĩramwatiga gũtũrĩkia ciana ciaku na mbeca, tiga kũmatũrĩkia, tiga kũreka matũrĩkĩre andũ, tiga kũreka manyarare andũ. Na rĩa mbere nĩndamũkanĩtie kĩnjĩra rĩu na ndĩkĩrĩ na cionani cia ciana njĩke atĩa. Niĩ mwana onenda mirioni nĩ ngũmũne, onenda mirioni 2 nĩ ngũmũne. Ndĩramwĩta rĩa kerĩ Ngai ekĩrĩte mũgambo thĩinĩ wakwa.
ndiramwira mwite ucio winaguo nĩ taguo wakoragwo na thamaki arĩa tũthomaga ũhoro wao. Wahota gũtũma ciana ici irumwo nĩ Ngai nĩ mwĩtĩo waku. Wahota gũtũma ciana ici igerere ruo-inĩ na ikaga kũnyita kĩrĩa ũreciria nĩ ikanyita. Ti mbeca irathimanaga, nĩ Ngai ũrathimanaga, na nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ ambarare, nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ atũgĩre. Ndiramwĩra eheria mwĩtĩo wa mĩario mbere ya ciana ciaku gũciĩra mũndũ enda kũiga wĩra milioni iria ũkwenda nĩ ngũkũhe. Mũndũ andũ a Ngai, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũririkane, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ nĩ tũraria mĩario ĩyo tũrĩka, na kũrĩa twana mĩaria Ngai atũrekere, tũtekũmenya kana tũkĩmenyaga, tondũ nĩ ihinda ikinyu tũgaithĩrie ciana citũ kĩrĩa tũtũraga tũhandĩte. Githĩ ndũrona nĩ tondũ wa Ngai kwenda mũndũ gwĩtwo Daudi, ũthamaki wa mũriũ Suleimani ũkĩgeria kũgarũrwo nĩ andũ nja ũkarema na ũkarema biũ, tondũ harĩ na kĩrĩko kĩa Ngai na harĩ na uge wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. We nĩwe ũĩ mbeũ ĩrĩa ũrahanda kana nĩ ũkwendeka agethwo nĩ ciana ciaku. Ona ũikarĩte gĩtĩ-inĩ ũguo wa wabici yaku ũreheirwo njuku hau kana rũmena, menyerera mũno. Wabici-inĩ ĩyo noyo mũrũguo agacukĩrwo, noyo mũrũguo agaikarĩrwo thĩ, noyo mwarĩguo agaikarĩrwo thĩ. Menyerera mũno. No ngĩkorwo ũmĩikarĩte thĩ ũkĩhanda mbeũ njega, o wabici-inĩ ĩyo noyo ĩgatũma mũrũguo agethe mbeũ njega. Gĩtĩ kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Konia angĩikarĩire gĩa ithe nĩkĩo ithe aikarĩire agĩtarũranga gĩkũnjo kĩa Ngai. O gĩtĩ kĩu nokĩo Konia aikarĩire ehereirio thamaki nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. O gĩtĩ kĩu nokĩo Konia athengeirio ũthamaki, na nokĩo mũthamaki Jehoiakimu aninĩire ũthamaki wa nyũmba yake. Ũguo gĩtĩ kĩu ũikarĩire kĩmenyerere mũno, gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina maũndũ maku, na gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina ciana ciaku, gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina rũciũ rwitũ. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire Ngai ndeithia, ngagĩikarĩra na gĩkeno na thayũ, ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, Ngai ũkaheaga thayũ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, nĩgetha kĩrĩa ngũhanda ona rũciaro rwakwa rũkagetha, mbeũ yakwa ĩkagetha. Gũtiramakania kana gũgathitũrana ũrĩa kũhana, kũramakania kana nĩ ũrafocus na kana nĩ ũramenya ũrĩa ũroiga na kana nĩ ũramenya ũrĩa ũreka. Ariũ na ithe witũ arahũkai, mũkĩrĩrie itĩ icio cia ũru, mũkĩrĩrie itĩ cia njuku, mũikarĩre itĩ cia kũgocithia Ngai witũ, mũikarĩre gĩtĩ gĩa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. O gĩtĩ kĩu nokĩo Ngai akaririkanĩra mũrũguo, nokĩo Ngai akaririkanĩra mwarĩguo. He hĩndĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Gĩthiri aikaragĩra gĩtĩ, rũcinĩ onokorwo nĩ ndagĩka 30 tu, ndagĩka icio 30 ciakoragwo ci cia gũthoma kiugo kĩa Ngai. O gĩtĩ gĩkĩ nokĩo ariũ akwa magaikarĩra, matuĩrĩirwo wega nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Gĩtĩ kĩu ũikarĩire nokĩo arĩ aku Ngai agaikarĩra akĩmatuĩra cira, either wĩ mwega kana wĩ mũũru, we nĩwe ũgũtua matua na we nĩwe ũgũthura. Ndakwĩra mwanake ũyũ nĩ amenyaga na baba angĩkua rĩ, ngwĩciria ona nĩ etĩagĩra anake a rika rĩake,
Kama mnajua nini? Mnajua mimi ni king. Hey, king of the king. Gwiciria githii kwaria na tuiritu nakuwa twiraga atiriri, unajua wewe ndiye nataka uwe queen of the house. Ni muramenya uguo? Ninyu ndenda when we ndenda ukorwo wi queen of the jungle. Ati baba wanyu ni ambassador wako, ni ambassador wa Kataro. Wewe ndiye utakuwa queen, tondu nie ni ndathu tuika king. Baba tigitie miaka iri akue, mwathani arogocwo. Anake makiumbana na makiurania na kumoranagia na utonga wa maithe na manyina, tondu ndakiri kindu. Ni roigo mundu rania na indo ciake. Unajua sisi tuko na bazenga ile kali, dadi yangu ako na ile machini buyu ako naye, gutiri uheana gacia yake tondu ndakiri. Si ni kweli? Uguo nake no nginya akorwo etiaga no thamaki wa ithe, ari rika-ini riake, ari airitu-ini a rika riake, na ni kuri mamuthikagiria kiuga wewe ndiye utakuwa queen. Ndaramenya ithe ni abutirwo wira, ruciaro rwake ni rubutirwo wira, ni tondu wa guthengia kiugo kia Ngai, ni tondu wa andu akia bururi ucio kwaga kurumbuia kirira kia Jehova Ngai na kwaga kurumbuia unabii wa Jehova Ngai. Mwathani rogocwo. Ona mwana waku umugurire ngari nigetha umuturikie na umunani, ukimwita kababa na kamama, ni unajua mimi mamangu amejichocha, nikanunuliwa kanini kagari kademi. Bwana asifiwe sana. No aroiga ni kugurirwo, no ni kurera makao makimenya ni savings ciao maigite akoiga hii ni saving yangu, niliosha gari asubuhi napewa 200 na dada, nikaweka, nikafanya kazi fulani nikaweka, hii ni jazo yangu. Bwana asifiwe sana. Uguo ona muri uyu ni etiaga, alikuwa na hiyo malingo, lakini hakujua, hakuelewa ni kitu gani iliendelea. Babake akafutwa kazi na Mungu. Menyerera tukafutwo wira ni Ngai utekumenya. Ngai ndaguthaitha no ngikone ufutite wira ujokie. Ni ndahera. Ona leto futagwo wira makambuni ni ndakurire ni twandikaga marua. Na kwaje ukandika kiugo gia githungu kinene on humanitarian ground. Please forgive. Ndigacokera. Nindiciragia uhoro wa marua macio tondu na maandika maingi. Humanitarian ground. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndaramenya ati ithe ni abutirwo wira. No na guku nja ni makwini aretha. Nawe itikirai. Ukuhenio ni murio wa Jehoiakimu. Andu agou na andu arume ni Ngai. Muguthi guthinikanira ku kirumi kinyitaga mundu wothe waingira thiini wa nyumba iyo, tondu na muiritu wa kwagia hikirio ni uyu gwitwo Konia ahikio athia hika kirumini, ona akia kuria thina uragie na kuria kurari kwa muthamakire karike kurathi na mbere. Mwana wakwa ndeciritie hika gwa sani ya kingi. Ni kingi murume ni mwathani. Mwathani arogocwo. Ndona ni kuri kundu mwahikire kwirugano. Ati guka wa gukwari ng'ombe nyiki. Ati nona mugunda uyu umita haha gathanji guothe kuma kianda kinya rugongo wa muthuri wetagwo gathanji. Ne dirie muru uyu ni uria ndari kindu na kaploti ndari. Na toko haikite kuo ni ngumo na indo. Ukoika kundu aciari mabutirwo wira kana hikanie kundu aciari mabutirwo wira ni Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu aromurathima muno, na Ngai witu aromuiguirira tha, na Ngai witu aromuririkana. Bwana asifiwe sana. Ati ona nyumba ya Saulu ni yehereirio uthamaki ukinengerwo Daudi. Yes.
nĩ wega na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa that revelation wa Njiro wa Njahi nĩguo atwĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaririkana na nyũmba ya Saũlũ, na Ngai akiuga nĩ kũmũtua ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa, na akĩnegenia. Nĩ ũraigua Ngai akĩnegenia mũnabii we? Ngai akĩrĩ mũrakaru nĩ mũndũ gwĩtwo Samueli gũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩwe nawe. Saũlũ ndiũ nĩkĩ Saũlũ ahete Samueli. Mwathani arogocwo. No mũndũ nĩ aiguaga harĩa mũndũ ũrĩa arenda kũnyitĩrĩra. Tarĩu na inyuĩ mũkuaga ona niĩ ũguo, ũyũ ndati witũ mona tũkũma ma, ũyũ tũkũmũnyitĩrĩra. Na tondũ Ngai ndarĩ akwĩra nĩ anduĩte ngoima kanua-inĩ gake rĩ, na tondũ Ngai ndarĩ akwĩra ũtige gũthaithanĩrĩra rĩ, ndũgĩthiĩ na mbere. Na ndiĩreka wĩra ũyũ ũthire kana njonorithie wĩra wa Ngai. God bless you. Ngai witũ aromũrathima. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩria 16 harĩa kamũra-inĩ ga 12, tũgĩthiĩ na mbere na gũthuthuria na gũtuĩria ũhoro wa mothamaki marĩa marĩ kuo na marĩa megũka na marĩa megũthira, na mothamaki marĩa maingĩrĩte ũrathi-inĩ makahingithia ũrathi. Maũndũ macio kũmona gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthiri wa Nding'ũri. Ngai amũrathime. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Wĩra ũrĩa marutĩte, Jehova ndũkamabute wĩra. Tũiguĩrĩre tha ndũgatũbute wĩra Ngai. Rũciaro rwitũ rũreciria tũrĩ o itĩ-inĩ cia ũthamaki. Rũciaro rwitũ rũretĩĩa na ithuĩ na kũu nja, no nĩ tũbutĩtwo wĩra nĩwe Ngai. Tũrekere mũrĩithi mwega. Kwaya gũkorwo ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu irorio nĩ tondũ wa kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo. Nacio ciana citũ cia tũhĩĩ irorania na indo iria ciĩ kwao, no matiramenyana na matirataũkwo atĩ nĩ twaremeire Jehova ũthamaki ũgĩtarũrangwo na ũgĩikio riko. We wĩ Ngai, twaya gũkorwo nĩ twatarũrangire kiugo gĩaku na tũgĩgĩikia riko. Tũrekere Ngai mwene hinya, tũrekere Ngai mwene ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mekũruta indo ciao, andũ arĩa mekũruta indo ciao na ngoro theru na meciria matheru. Igongona o rĩothe andũ aya mangĩruta nĩ rĩaku, reke rĩgũtĩithie na rĩkũgocithie. Rĩrĩhe bills iria irĩ kuo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamwendithĩria kĩrathimo kĩega kĩna ũtugi wa Ngai na riri wa Ngai. Jehova amwĩke maũndũ mega, atwarane hamwe na inyuĩ na amũgitĩre. Tũkĩonana hwaĩ-inĩ, no kũhoyanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũkera Ngai kinyanĩria hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũrĩigua kiugo gĩaku thĩinĩ wa kũguũrĩria 12. Ĩrĩra Ngai kũigua na gũthoma kiugo gĩake. Ngai nĩ agũtũkinyanĩria. God bless you. God bless you. God bless you. Bye bye.